Karangu Muraya nĩarĩkĩtie kũrekereria na kumbũra amazing results na ndeto cia magegania mũno ciĩgiĩ Apostle Johnpaul. Kwa wĩra Karangu Muraya nĩarakorirwo akiumbũra atĩ hena results metereire cia Apostle Johnpaul ciĩgiĩ spine yake. Na Karangu Muraya akiumbũra atĩ ndagĩtarĩ nĩaramerĩte atĩ the result will determine whether Apostle Johnpaul ena spine cancer kana ni arthritis enayo. Na Karangu akiumbũra atĩ ici nĩ results metereire mũno nigetha makorwo makimenya way forward. Na Karangu arakorwo akihoya mũno mena Apostle Johnpaul atĩ none of the two will be the case, makihoya atĩ Apostle Johnpaul ndarĩ na spine cancer na neither is it arthritis. Na rĩu Karangu Muraya nĩarĩkĩtie kũrekereria the results ũrĩa maumĩrĩra makĩrĩ. Karangu Muraya agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno agĩkiumbũra atĩ Apostle Johnpaul has neither spine cancer nor arthritis. Apostle Johnpaul ndarĩ na spine cancer na ndarĩ na arthritis. Karangu akiumbũra atĩ the results are out na macio nĩmo maumĩrĩra. Karangu akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno aihũirwo nĩ gĩkeno agĩkiuga glory be to God, results are out. There is no spine cancer nor arthritis. Jehovah, we worship your holy name. Karangu Muraya aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake kuona atĩ mahoya mao nĩ makinyu. God has come through for them. Na Apostle Johnpaul ndarĩ na spine cancer na ndarĩ na arthritis. Arĩcio results iria makorwo makĩheo marĩa kũrĩa mwena wa India as Apostle Johnpaul continues to receive his treatment. Na Karangu Muraya ndeto ici in less than 8 minutes nĩ ciakorwo igĩkũngũĩrwo mũno nĩ makirima a Kenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici. Oho makĩririkana hwaĩ wa ira ũrĩa Karangu Muraya arakorirwo akiumbũra atĩ no ende mũno. He is really praying mena nginya Apostle Johnpaul atĩ results ici ciume ciĩ negative. Nĩ marakorirwo makihoya mũno atĩ Apostle Johnpaul ndakonekane ena spine cancer kana arthritis. Na God has been faithful, God has been grateful. Apostle Johnpaul has been cleared, ndarĩ na spine cancer na ndarĩ na arthritis. Arĩ the latest update kuma gwĩ Karangu Muraya igũrũ rĩgiĩ Apostle Johnpaul. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.